itatu na imwe wa gatatu mwaka-ini uyu. Na riu tuna mugeni witu niwe Njambi. Njambi, uhoro waku? Nikaga muno uhoro waku. Ni mwega muno na nyambe ngunyita ugeni guku gwa Kameme TV. Ndacokia ngatho muno. Ndakena gukorwo guku Kameme TV. Na kwina andu aingi muno marona. Andu aingi meciragia ndiui kwaria Gikuyu. Tabageithie thini wa kamera ri. O kamera ino yake ri. Muriega inyuothe. Njĩtagwo Njambi Fire Mama. Na twi haha na Nunsinzi. Kipindi giki gitagwo cia Reggae on Kameme TV, right? Yes, awe sawa. Na mwiroreri no gwete mwini tondu wi mwini. Kwi maundu maingi muno njikaga. Andu aingi muno aria manjui kumania na kipindi kiria ndekaga kiria KBC Metro FM. Nikuo ndanjirie, nikuo ndarutaga wira, nikuo ndanjirie uhoro wa reggae. Actually ndianjirie kuu, ni njiritwo ngithikiriria reggae. So riria ndarikirie cukuru, riria ndathire university gika internship githi KBC niguo riu tugithie na mbere na wira ucio. Yeah, so but ni nyinaga as well. Na ngithoma rugano rwaku ndirona wanjirie kuigua reggae wi mwana munini. Yeah. Na nguria niki haswa reggae. Niwe kwina genre nyingi, kwirumba, kwiki haswa niki reggae. Reggae ni okay, mami to ni andikagiriria reggae muno na my mama witu, my mom's brother. Yeah, ni mathikagiriria reggae muno na muno ri mucii riria mama witu aimaga wira hwaini ri ni okaga agekira tape ya Don Carlos na niyo twathikagiriria. And then mama witu onake had a very big influence in my life. Ni avudithitie reggae muno. Na koguo ni ngurite ngithikiriria reggae na kuria njeru ni njerirwo kawangware gwitu ni kawangware ubicagi gwitu ni kawangware ngoro massive 46 yeah gwitu ni kawangware 46 na nikuo ndereirwo na riu tene twenini King Lion Sounds ni mokaga guthaka reggae hau kirabu getagwo Bora Bora. And then that's how ni ho hau no ndajirie kwenda nyimbo cia reggae na ugithii na mbere na ugicienda muno makiria. Ni nyendete reggae muno. Na nguria we munini ri tondu ni onini ni relative ni unie de moni zako 90s ga kindu we wathikagiria muini riku wa nyimbo cia reggae we munini. De munini ndathikagiria Don Carlos, ndathikagiria Culture, ndathikagiria Peter Tosh. Yeah, a lot of roots. Roots nyingi muno. Okay. Na ni ukoretwo wikite maundu maingi muno kiwanja-ini giki kana industry nino ya nyimbo cia reggae. Yeah. Na weta mwini wa mwiritu ni ukoretwo ugikorana na ihingica kana challenges. Ni gukorwo na ihingica gutigira mahingica tondu wa riri ni gutire industry takorwo na mahingica na muno ndi mundu kwitikia na gwitikia kiheo kiria wina kio na gwitikia ati gutire ungitawe no amenya ni kwihe hinya ucio na kujiamini kujitambua na kujichocha na shika kwa sheng tugaga wa rasta ni kujichambua na kujichocha but ni gukorwo na mahingica maingi muno especially ni riria ndeumiria ta Fire Mama ta Njambi of course kwe andu marigagwo daimana ku namenya no adeithiri gukinya hau ni ndiateithio ni mundu nikio giakwa na wira uria ndarutaga nie ndarutaga wira riria ndari mwandike wira riria ndari radio station ini ndahinguraga breakfast ngaheo wira wa breakfast show ngaruta wira wa afternoon ndaigahiga station ningi ngaroka okuo ndarutithirio wira muingi no ndionaga tari uru tondu ni experience no na ndagire experience nyingi muno ani gutire mundu unginjira undu tondu ni kio giakwa kenjirite hau na Njambi no atura ni wathire college kana university tatutaririe muno makiria hihi wikite degree iriku kana wina course iriku kana ni guteithitie hihi thiini wa industry nino ya na reggae. Yeah, all right. Degree dina ithatu. Yeah, dina degree ithatu. Yeah, dadire guthoma. Actually, shosho marehemu maitu mami. Mami aderire akinjiraga Njambi gutire kindu gigakurugamirira ta githomo. Githomo giaku nikio gigakurugamirira okore ugathi na ndathomire. Ani ona korwo tirege ni ngiri mundu ingiri kundu kuraihu muno nie ni nyenda kuruta wira wa reggae no ni ajerire atiriri ona ukenda wira ucio waku wa reggae mena mami makinjikarire makijira atiriri ona ukenda wira ucio waku wa reggae thoma oni ugakurugamirira na ukoni andu angi atiriri andu aregere ti matikome andu matathomete ti andu megiko ti andu menyaraire tondu niguo gutuire andu meciragia ati ungiona mundu arege ni mundu winyaraire kana ni mundu utoi utari muthomu kana ni mundu utaramenya utari na muturire wa maica no amenya riu ndathire ni ngithoma ndathomeire Desta University from 2004 to 2008 gika double major ngithomera communications and community development ona wira ucio wa reggae ona wira ucio wa radio ngirutaga na wira ucio wa TV ni ndi murutwo
nĩ mũrutwo ti kĩrĩa cukuru niĩ ti ndiekorire hau ate kibahati asa nĩ ndathomeire wĩra ũcio asa ti mũnyaka nĩ ndathomeire wĩra ũcio na ngicoka ngithie USIU ngithomera international relations and French ndahiro degree ya gatatu last year yeah na Njambi ha undu me wagweta muno wa bata na ni tukoretwo tukihurana tukigiana na maundu ta mau andu arege gukuo ta mutari andu mathomete riu ginya mundu akona kona ta hihi wogucagia bangi kana ta andu arege matimenyaga uhoro ucio tungihota atia ungihota tuguteithĩrĩria ku demystify ke huthire kiugo okay ni ngeragia muno kwarĩria andu na kumera atiriri ungiona mundu ri gukoragwo na misconception icio ri no ta uria andu mugaga atiri no ta uria gukoragwo na ukabira Kenya ino ukerwa atiriri agikuyu ni ici kana atumia nyiri no amenya kana ukona ati angairetu akavete amenya ta ndegwire kiria ndegwire rumors ingi ati igwe akavete anga twikaga ndegwire asa ndikwenda kuga gutweke ni ndira ndege cire mandire na ni asa no ni rire gukona misconception ni ndi wakavete ni ndingiuraga mundu ndiuraga mundu twamenya o ndingiura mundu na ndingituja mundu kindu giake twamenya gukona misconception icio nyingi muno na no ta uria taru ingikuona jugi atiriri no nsinziri riu eri tondu we kuria umite kana tondu we light skin amenya ngoro tuna misconception cia na itari na kuria iri na gutiri na founded reason but no mohako kamenya gadu ukamenya atiriri ino ni culture and these people appreciate this culture adu ni medete culture ino ore hana eni na reggae ni nyimbo cimarageria no amenya and that's what they can identify with na riu ni jugaga atiriri hatiri bata wa kujaji adu na hatiri bata wa kugaithi twi marasta ati twigiko kana twi andu ange tumugato nyarara asa na ni thwe ige eni muige ni warege guku majority ni warege koguo gutiri undu mungitwira na mutire mukiuga ati twigiko kana kiki o mwathiro kana andu arege muka gucaria mwenda kugathiriria indo cianyu no andu arege muka gucaria eni na gutire show Kenya ino iraihura ta yarege ndurandemera eni nema na kwari horo wa show ri ni tuona Bob Marley na generation yake ni tumagwetaga muno na muthenya ucio ngi ntuire Damian Marley guku na ngiona mwari hamwe na riu ni tuona horo wa Skip Marley uria niwe grandson kana mushukuru wa Bob Marley ni nominated to BET ku ndigure tari undu mwega muno ria ndathomirio horo ucio na ni tuonete nyimbo cia reggae ithiete igikiraga muno mabũrũri manaja ukona Tyrus na ni mareka rwimbo na Estelle uhoro ucio uthiete ukinyitithanagia andu ungihate horo ni wigi ucio andu kunyitanira well mahinda ni maracenjia na noguo thira thie gicenjagia na noguo andu marathi magikuraga koguo ri crossover it's something normal ni undu wikikaga especially in the music industry na ugitogana na mundu muku igwithenia rwimbo-ini ri no murutithanie wira bata ni rwimbo rukorwo na message rukorwo ndo ni akothe ni mareka rwimbo na Tara Saraili koguo kotire tadekago mwira eke tukunegereria gathuki mundu mwe no ri ungitoreka ena ndumiriri horo ni ucio ngai nge gathuki ai Njambi foyo Ndiga wabeka hugo no wega nigaba cia manya no cio non season na Njambi na ndona andu nginya waramwita ritwa riake foya mama na tuna DJ Slim 254 tukariana undu uria mwega ni ati andu ni marathira mbere na gutwarania na ithuĩ kuhetukira Kameme TV Kenya Twitter @sharereggae #sharereggae na ndora noranania na ithuĩ kuhetukira Kameme TV Kenya Kanyambe ngwire ngurikanie ati ni thaa cigana tareke ndirikanio ni chalo ni thaa cigana tukiari horo wa thaa thita na nuthu ri ngwicira ni uhotire ithaa ria thaa 5 kana ni uhotanire kindu riu ndirenda gukwira uria ungihotana tuthie na mbere na gukwira uria wothe ungithie na mbere na kuhotana mbeca iria ciothe ciikuna tatua 3 ni hario thiaga ugacagura namba ithatu iria wendete wona wecagurira namba ithatu iria wendete uko ni 1 2 3 ukaiga ni ciaku kana code ya Kenya area code ya Kenya ni 254 na nona he mundu ukuraga 2254 icio ucagure namba icio kwenda ucukuthie haria he M-Pesa ritari ria keri ngura tuthake hamwe nigetha nani ngaigua ngenete reke nani njikie munyakanyone kana ngugwira kindu tuthie haria he M-Pesa ugathie haria he ndugatinde ugithie na lipa na M-Pesa maundu mau mangi wathie abawetere nginye ho M-Pesa ha thie he lipa na M-Pesa wakinya he lipa na M-Pesa hena pay bill
paybill number itu ni huthu muno uguthi haria enter business number area ni 150 150 na beo ni 150 150 ucoke uge okay waiga okay ukorio what is your account number yaku ni na beo yaku uracagura taru nie gucagura namba 568 joke jikire KTV to ndara kwa Kameme TV jikire KTV bohorere oguo ndekira KTV ri kenyone KT eko tino na V haya joke juge okay ndoiga okay riu ndigwikira mbeca ni nyenda guthaka ka thate nigetha ngaria ngiri kenda koguo ndekira ciringi thate ngeiga okay pini yakwa ngekira tandirikania pini yakwa yari ki oneyo ngekira pini yakwa ngacoka riu ngeiga okay wona ndatuma ni undu muhuthu muno ukwirwo pay this to that ukoiga okay ugakiuga okay ugeterera riu ugutumirwo message iro tumagirwo ni huthu muno ikoragwo igukuria ni wathaka na beno gieterere riu tondu wona meterera taru ni nderwo Washington your lucky picks 568 are entered in the next tattoo draw na mweri cio muthi na ngohota ciringi ngiri kenda cikihanda thaa mugwanja riu kuguwe nawe no guthaka tondu thaa ici citie thaa ndagika 47 nigetha thaa mugwanja ikinye ngiona thaa yakwa haria haraka nawe uthake rikana ati ndaria ciringi ndekira ciringi thate cia hurwo maitana 300 kuguo nguria ciringi ngiri kenda okorwo kunyitithania namba igiri ihanaine nguria ciringi ngurwo maitana 10 kuguo thina mbere na guthaka no thake rita ringi kuguo ni maita meri ndarigomba guthoma message iri iratumwo haha thiini wa Twitter na ni ngatho muno tondu andu acio marari horo wa mari na ngurikanie nguri horo wa maundu mangi maria marathii na mbere ni ati otukiaragia horo wa maundu maria makona magithii na mbere na nyimbo cia reggae ni ati Njambi ndona ni uraririo ni aragithio haha hena mundu wa kugeithia araiga say hi to Njambi fire ya mama etagwo Nicholas Kariuki araiga fire mama no abitie na fire ya mama we tiga gwitwa murasta we araiga fire mama thengio muno na he mundu kunjuritie message ingi nguonete ungithia na mbere na message ciakwa niki gitumaga Njambi he gitambaya kiu kia mukurino keminaga ati atarekeria gutucokeria ciuria icio ciothe ngicoka haria hena Mfizi na Njambi na DJ Slim na Kano nyimbo aria hariria guthaka thengio muno ona hena mundu ngi nake kunjuritie Njambi gathuki mundu ena mundu we tareke Njambi atucokerie no Mfizi wangethe ndugitirire kamera tuthie reke tombe tuikirie horo uguo no Mfizi Njambi na DJ Slim tombe tuikirie tucoke tuthie matukaine tuikie kindu muhuko tucoke tugicokereria ri no nyimbo cia reggae big and serious fire red hot yeah fire burning rwimbo-ini muhuhu uria ukoretwo ho wigie Jay-Z na Damian Marley wigie koina hamwe riu ni wikiritwo mukonde gukorwo uri wa ma. Damian Marley akiaria na nyumba cia mohoro iguru ria unyitaniri wake na Jay-Z hindi ya icera riake ria ica ikuhi kuu Jamaica aigite ni mahaririirie rwimbo rweru na Marley ni mekite album na Nas na ni irigirirwo kuruta rwimbo rungi mweri ukite na album yo itagwo Stony Hill. There might be something there, but I'll write it for you. Look you up, make sure you're alright, man. Yeah, came here to take pictures with the bomb, you know what I mean? Nice, right? Father God says I'm back. Yeah, you're right. You know what? You're right. Excuse my man.
tukirekereria nyumba na arata ona udumwe na andu a wendi mwega ica ikuhi ni mareyumiriria kumagaria muini we Gatu Arthur Robinson uria oikaine na ritwa ria gutuo Bani. Maiyuirwo ni kehana maithori ni marekereirie ndumiriri cia kumutia marefeta o udumwe na nyimbo kuria njorua ino iria yakuire mbere ya gukungwira miaka 42 kuma riria yaciarirwo tariki 9 mweri wa gatano. Igongona riri ria gucokia ngatho riekikire kanitha-ini wa SDA North Street muthe wa Kiumia. Aria aingi matumire ndumiriri ya macakaya ni hamwe na andu a bare yao Bongo Haman na Ken Booth aria mainire nyimbo na ke Pastor Brian Shaw akihunjiria andu. Bani atiga mutumia na ciana 19 arokihuruka thayo. Njambi yo heki urio kuritio keko dirikania yekuo ha taban kana kireba. Yes, okay. Joha taban first of all ni ndo ajurisha kwa okay. Okay, ni goro na locks. Oh, dreadlocks. Yeah. No, dishitaka dreadlocks. So locks. They're locks. Okay. Then secondly, this style is my style. Thirdly, it's an African thing. And I think we should do mwega muno kuririkana kuria tumite. Na nĩnyendete kuha gĩtambaya kĩrĩa nĩnyendete kuha gĩtambaya muno tondu kĩndirikanagia atumia arĩa tene de munini arĩa nderoragĩra ngauga ngakũra kana arĩa ngatuĩka mũndũ mũgima nĩngenda gũkorwo ta mũndũ ta Rose wa Ruhiũ, mũndũ ta Jane Kiano namenya na mama ngina tene nĩ ohaga gĩtambaya gĩtagwo na gĩthweri gĩtagwo bundi. Yes. No akiwa mwĩrori we uma na kĩũria na Njambi tugitiriha tondu hena ciũria nyingĩ muno ciũkĩte. Turorete ihinda rĩa ithurano na nĩ turona kwĩna maũndũ maingĩ muno. Nĩ ndũmĩrĩri wĩnayo kũrĩ andũ anini, kũrĩ andũ ethĩ kana kũrĩ andũ othe? Hatirĩ bata wa kũrũa, hatirĩ bata wa haro tondu bũrũri ũyũ nĩ witũ wothe ithuothe. I mean bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, no hatirĩ bata wa kũrũa, hatirĩ bata wa kũrũa nĩ ũndũ wa mũndũ. Na hatirĩ bata mũndũ oke akuhenererie na ciringi 100 wendie kura yaku na gũtirĩ ũndũ areka. Na gũtirĩ ũndũ areka community-inĩ, ndarateithia andũ, mwana citirĩ na wĩra, ciana citirathiĩ cukuru. Nona rĩu no mũhaka andũ magakoragwo na rĩciria rĩa mũtũrĩre na kuona mbere na thayu tutiagĩrĩirwo kũrũa. Na nĩ tuona muthenya wa nĩ ũratuirwo wa International Day wa King Warrior. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ King Warrior? Warrior King. Yes, Warrior King. Warrior King kwĩ rwĩmbo rumwe ndendete muno. Education is the key for betterment in this modern time, Education is the key for betterment, never you waste your time, don't you waste your time. Mwaki wora Njambi koina no ine na ndiwe kana hihi Gathuke na DJ Slim ni mauma na kĩũria mangenda kũria Njambi. Gathuke sana ri yana gũkorwo na tũria ana korwo na tũria we Njambi ngora kĩngũre fire mama ndigũkũria ciũria icio mũthĩ nĩ ndĩramenya ona ndikwenda tũtigithirie mũcamo ũcio hau ndigũkũria onake next time no mwaka ũke eno nĩ from people of Murang'a. Sawa andũ nĩ aingĩ na DJ Slim ndĩramenya raiga kaũndũ gaka kana maũndũ mamothe tureka nĩ big and serious reke ũke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagũthaitha. Sawa gũtirĩ na problem. Nĩ ũndũ witũ na non-season na mwĩroreri wa Kameme TV ũke tũkũrie ciũria tuikare thĩ tũrĩe rwĩmbo kahora ndĩramenya wĩ mũini ũko tũkĩrĩaga rwĩmbo no nĩ ngatho cia mwanya mũno no igua nyĩmbo iria ciothe cirathiĩ na mbere na mastori ciothe cirathiĩ na mbere na kũheo kwĩkoragwo na magana merĩ by 2012 mweri wa 10 gwa approve atĩ Reggae festival seasons kana festivals cia reggae iria sama ya Kenya cikorwo cia magana merĩ no nĩ ciongererekete muno tondu kuria USA kana America nĩ makomete undu serious na guku Kenya bado iroka kuria Spain na Splash etagwo Rototom bado irathi na mbere na kuhurwo na ici nĩcio nyĩmbo iria imsaimo rathakirwo na no igwa Wailing Souls nĩ umwe wa arĩa maperformete nginya Rototom kuria Spain wega muno DJ Slim akĩina piki na go buy new head rwĩmbo rũrũ rwandĩkire na akĩina nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ageragĩra through na maũndũ marĩa mathĩna marĩa mothe athierĩire rĩu eragwo piki go buy new head thiĩ ũgũre kĩongo kĩerũ tondũ ũroneka wĩ ndoro ya mwanya Ndukakira na mundu weigwa guchocha manga mchochaji mwero wa Kameme TV na rĩu ndonatari gũtiri hatũratiri DJ Slim hiwe no wakuga back to music. Salute sana mazee fire mama respect na rĩu tũgĩtiri harĩ turorere au haha Kameme TV juma yokete tha ithano nginya tha 7 na Gathuke mũndũ DJ Slim na by the way umuze tuko Meru
Meru. Office Inn. The place to be. Thank you. Reke tuge nĩ wega na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũguo gathiĩ na mbere na gũtwĩrora Njambi Fire Mama ndũrĩte nguonete na ndũrĩte ngwendete nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia reggae. One love, peace, one love sister na ndakena mũno. Ke tũthiĩ nĩ wega mũno Chalo, nĩ wega mũno.